Makiaria hindi ya gukurithia mahenya ma gutwarithia maithikiri Limuru, arugamiriria cukuru wa imwana na wa airetu wa Starehe matariirie uria kioneki gia kuruta urimu na njira ya gukinyaniria mutaratara wa githomo utari wa kinyanira, ona thengia wa thirikari gucenjia mutaratara wa githomo kuma 844 na guka kuri CBE na kwiranira githomo kia muthingi gitari marihi. The government listens to the stakeholders because the stakeholders always know what we need to do for education. We have Sister Soita who heads the girls' school. We have Director O'Connor who heads the boys' school, and they know some of the things that need to be done. So if they're consulted by those who know what needs to be done, I'm sure we'll get somewhere. Cukuru wa imwana wa Starehe marakongwira miaka 65 kuma riria wanjiriirie na guteithiriria imwana kugia na githomo gikinyaniru, na thutha ucio kwanjiririo gwa cukuru wa airetu mari na muoroto wa kuheana githomo kiega kuri ciana iria itehotete guothe bururi-ini. Ciana nyingi ni ithomete muno na andu ingi ona magithiete, andu ingi mena basic education ya form 4, so ki madaraka na gukorwo ni twagire na wiyathi ndreciria ithuĩ ni tuthiete na mbere muno. Mũmbunge wa Limuru John Kirago akiuga mari mubango-ini wa guthondeka bajeti ya bururi ya mwaka uyu kuria gutanyitwo ruhonge rwa githomo ni rukuheo kigina kiiganu gia gukinyaniria mutaratara wa githomo kia CBE na gutigirira arutwo othe ni maruga ngathi iria ibangitwo mutaratara-ini uyu. Mbeca na muthenya umwe no kiria kina bata ni commitment iria twinayo muno ona ihinda riri tureka budget gutigirira ati githomo ni gigukorwo gina priority nene muno thiini wa development itu ya bururi. Ona gutuika arugamiriria macukuru makoretwo magitungumania hamwe na aciari kungania mbeca cia miako ya macukuru, aciari mamurikite thirikari ni kwiranira githomo kia muthingi gitari marihi, no gukinyiria riu aciari no marutaga mbeca ciao muhuko niguo kugacirithia maundu maria marabatarania macukuru-ini ma muingi. Tuguthi tugikinyaga o makinya ta bururi, no ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri Ngai na bururi tondu kuria tumite nikuo kunene, na riu kuria turona tugithie riu turari uhoro wa ICT na maundu maria matari kuo hau mbere, koguo ni ngagia na mwihoko ati bururi uyu witu ungithie na mbere kuhinyiriria uhoro wa githomo ni tuguthie tucenjie muikarire ya andu aingi muno bururi uyu witu na muno mwana wa mundu uria utari na hinya. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.